Rena mwihoko wigutindia wega mwiroreri wa Kiheo TV haria hothe uratwamukira hwaini wa umuthi na ithaa ringi ria thaa imwe ria gukorwo tugikumenyithia uria bururi watinda ukigariura nie njitagwo Wangari wa Kimani nake mutwathiriri na njira ciiko etagwo Vivian Wangici. Tukemberiria riboti-ini itu ya mbere ni ati aikari gicigo-ini kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi na aria makwiyumiritie mihango-ini ya kuhura kura ni makorirwo makiaga kuhura kura thutha wa maritwa mao kwaga gutwarana na mbica ciao hindi ya wiyandikithia wa kura. Angi mekorire ceceni-ini itiganite na kuria meyandikithitie ona kuri uguo kuma na thayu ceceni-ini itiganite guku ithabu ria huri kura makiyumiria ria iguru. Ahuri kura 80,123 nio meyumiririe icigo-ini itiganite 193 guku ahuraniri iturwa mari kenda aria marahurwirira giturwa kiu. Nimefika hapa kituoni Mjanaheri saa 2 asubuhi. Hali ya usalama sio mbaya, nimepiga kura kwa hali nzuri, sikuwa na matatizo. Kulikuwa kuna mlolongo mrefu lakini hakukuwa na shida yoyote. Nimepiga kwa hali ya usalama. Kufikia saa 3 kasoro dakika 5 nilikuwa nimeshapiga kura, ndio naanza kutoka sahihi. Pale kwa ufupi nimeulizwa tu ID yangu nikapeana na sikuona shida yote, nikaangaliwa kwa hali nzuri, nikatoka hapo nikaingia kwa hiyo ballot, take ile mtu nilikuwa nimemchagua, alafu nikatumbuiza kwa hiyo nini yangu yao na nikatoka nje bila. Mimi kwa ufupi ningewahimiza kupiga kura bila fujo wala kuelekezwa na mtu, achague mtu anayemtaka, sio kuambiwa chagua huyu wala yule. Naitwa Dama Masha Mkweha. Nimefika hapa saa 1:30 na nikaingia ndani nikachukua kitambulisho changu, ikafuatiliwa kaonekana napiga hapa na nimepiga, mambo yamekuwa sawa. Tugithie na mbere ruhonge rwa thuguri ya macani rwa KTDA ni rugwaka makiria ma kiriniki 500 cia urigiti arita njira imwe ya kwagirithia miturire ya arimi a macani. Akiaria hindi ya kirugurio gia thiku 3 itura-ini ria Wandumbi kaunti-ini ya Nyeri, murugamiriri munene wa KTDA Catherine Makuri augite ati itua riri rituitwo kurumirira mathina maria arimi matungitwo nimo na kwaga ugima mwega wa mwiri na wa kiucio yugukorwo giteithiriria hanene arimi muingi na njira nene ya kwamukira urigiti. And the focus has completely shifted from profit making to livelihood of the farmers. Now is farmer first. He has actually introduced a mantra, farmer first and leaving no farmer behind. And he has put the health of the farmers ahead of everything else, because he has realized we are not going to sustain the whole sector if we are not going to have our farmers' health. And in that vision, we are starting health clinics in each and every factory. And I can tell you it is going to be big because our farmers deserve nothing less. So I want to believe that when every factory has a clinic and we have clinicians, we have doctors, we have nurses working there, they will be able now to pick the health issues of that catchment, actually not catchment, of that the farmers who are delivering their produce in that factory. And that we are talking about over 500 clinics, the vision that he has, and soon we are launching them. As the medical fraternity and the people who take care of the health of our people, we are very concerned because of some of the conditions that we now see. Of course, as we all know, we now have what we call lifestyle diseases. And as is the call of the government, we are now moving towards what is called primary health care, so that we can achieve as Kenyans what we call universal health coverage. And the main concerns that we now see is issues like hypertension,
Hypertension is one of the lifestyle diseases that requires long-term management. So people who, even if they do not feel sick, even if they do not feel like they have any problem, they need to be checked from time and again so that we can know how is their blood pressure. We often say it is a silent killer, and we say it's a silent killer because you are just okay. You are going on, unaendelea kuchuna majani, you are doing everything that is required, but something is happening in your body. The other thing that we talk about is diabetes, what we call diabetes mellitus. It's also one of the lifestyle diseases, and diabetes mellitus is quite common in our society, and we now see what people call high blood sugars. And we see again it as a silent killer because you may not feel the pain. Yes, you may be feeling a bit thirsty, you may be feeling you want to urinate many times, you may be feeling hungry often, but those are signs that people may not realize is a big disease. The other thing we now see also is cancers, and we now have different kind of cancers. Some of them we can screen in such a setup. Cervical cancer still affects most of our people, and it's one of the cancers which we can prevent through vaccines, through issues like early screening and detection. I know we have heard many times that for cancers, if it is caught early, there is a great chance of survival. So there is what we call stage 1 cancer, stage 2 cancers, because once it gets to stage 3, stage 4, chances of survival are very low. Edward Sangoyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngũna na kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 20 no nĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mwana wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩ akinyĩtio mbere ya mũcirithania Phyllis Shianda gũkĩrĩkana atĩ atabanirie gĩko kĩu na kwĩyendera mwaka-inĩ wa 2019 na mweri wa mbere wa mwaka wa 2020. Leshuta mwena wa Narok. Ambaye alikuwa ni wa miaka 14 basi amekatwa, na baada ya mahakama kuangalia ushahidi ambao umetolewa na upande wa mashtaka pamoja na ushahidi wao iliweza kupata na hatia kuhukumu. Sheria ambayo imekuleta hapa mahakamani inasema kuwa yeyote ambaye anapatikana na kosa kama hili anafaa kufungwa kifungo chake hakifai kuwa chini ya miaka 20. Kwa hivyo kwa sasa utahudumia kifungo cha miaka 20, na hiki kifungo kitahesabiwa zile siku ambazo umetumika ukiwa pale remand zitaweza kuhesabiwa katika hiki kifungo. Kuna siku 14 kupata rufaa kwa kujadili. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũkinyanĩria William Kabogo nĩ arugũrĩtie mũtambo wa Wi-Fi kuma Marigat Kabarnet gũthiĩ Kabartonjo kaunti-inĩ ya Baringo, na ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kiugũrio kĩu, Kabogo augĩte atĩ ũtambi ũcio nĩ ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari ona ũkũria kaunti-inĩ ya Baringo. Thank you, Waziri. Thank you. Amezindua connectivity ya 106 kilometers kuanzia Emining kupitia Marigat ikakuja mpaka Kabarnet na imekuja mpaka hapa Kabartonjo, na tumeona imeconnect hospitali ya Kabartonjo na imeconnect hapa kwa posta, na pia mahali tunapata citizen services hapa CRT pia imekuwa connected. Na hiyo ndio kazi amekujia siku ya leo. Hapo awali hatukuwa na connectivity ya fiber kuanzia Emining mpaka hapa, na hata Kabarnet ilikuwa na connectivity moja ilikuwa inapita Iten mpaka Eldoret. Kama ingekatika, Kabarnet ingekuwa nje ya digital connectivity, lakini leo tumezindua hii na ni hatua kubwa kwa Baringo kukuwa connected. Kwa hivi sasa hapa Baringo tumeconnect 46 institutions, moja yao ikiwa hapa sasa posta. Tunaendelea katika connectivity na tumepanga 186 new additional connectivity tutafanya, including ile mheshimiwa amesema ya Kapchepkot, kuhakikisha iko connected.
lakini wakati tunangoja tumeweka satellite huko ya Starlink kuhakikisha Kapchorkor students wasiwachwe nyuma, lakini kwa sasa tutapeleka fiber mpaka huko. Hii fiber itasaidia hii sehemu yote. Hata mkiona huko kuna communication ya private network kama Safaricom, Airtel, pia watatumia hii fiber na communication hapa itakuwa 4G na 5G na kwenda juu. Hii maneno mnaona tunafanya wifi, hii ni moja peke yake. Ziko 25,000 katika Kenya mzima. Na yote inaangaliwa na vijana na wasichana wa Kenya. Na wanapata ajira wapi? Waambie area hii iko salama. Riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Baringo ĩtũhe mweke wa kwamba gũikĩria no ndũgathi haraya tũcokererie thĩinĩ wa mohoro ma kĩheo Kabiru. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we. Kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri. Umuthi uyu ngoma angiariria turi anime. Moke magukua indo ciaku. Ongeka atia? Kana ongiambirie kumacaria na miguu ta njege. Tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta journalism and media studies nĩguo umemerekia, hospitality management nĩguo ũrugi, cosmetology and beauty therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na thiomi cia nanja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatu kũrigania na TRM. No tuhũrĩre thimũ namba 0713000007 nĩyo 0701300071 kana no tucherere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini.
Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM kana utuhurire thimu kugerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Eni nikigoco kimurutio nyitanagira na nie MC John wa githomo and the band. Ririkana ni o muthenya wa Friday kwambia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 5 cia utuku. Mbeo ya Ngai ndiumaga, mbeo ya Ngai ndiumaga, mbeo ya Ngai ndicindagone, mbeo ya Ngai itũragio no Ngai. Na ningĩ no tũrũmĩrĩre nenda-inĩ citũ Kĩheo TV na yakwa kĩũmbe John wa gĩthomo official. Nĩguo ndĩinaga kĩhindĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nitwacokereria na tuthie na mbere na mohoro ma Kĩheo Kabirũ na kuria murimo wa ESM na murimo unyitaga ciana nini cia guciarwo na umanaga na muciari umwe gukorwo ari na genes cia murimo ucio kana gukorwo na wathe o wothe. Ni tucerete thibitari-ini wa KU Referral na gukorana na Baby Jason uria aciari ake makoretwo magietha uteithio wa mbeca hari kuriha bili ya thibitari ya mwana wao uria urathie na mbere na gukorwo akirigitwo murimo uyu. Mwandikito wa mohoro Maureen Wanjiru ndi aratuhaririria kana ni atuhariririe riboti ino ya mwanya. Mwerari umuthi hari githomo gitu kia mirimu na urigiti turi thiini wa thibitari wa KU Referral na kuria ari tabarira ya mwanya tuko tukeneria na muciari wa mwana uria akoretwo na murimu wa SMA. Mwana wake akoretwo akomete thibitari na kwihinda ria mieri tanyihire 8. Thina wake ni ciĩga cia mwĩrĩ gukorwo itekumuvu kana itarinya. Reke tumenye makiria murimu uyu ni uriku. Family ino ni remereirwo ni bill ya thibitari na ria makoma gikaira andu aweri mwega makoma kimateviriria na niguo mwana wao one dawa ya kihoni. Na ndio tuko tukimenya ati murimu uyu hihi ni murimu uriku na hihi muciari kana mwana uyu angirigitwo na njira ihana atia niguo atuike wa kuhona. Ndugavire mitambo tumenye kihimo kia murimu uyu ni uriku. Wengi muno ni maitha maku hingo kwihoya hihi twire maritwa maku na wiu. Hamaritwa njitagwo Anne Masi Wanjikũ nyumite Nyeri no kwa ihinda ri njikaraga Nairobi ndutaga wira KU Referral ndi murigiti wa dawa pharmacist. Wengi muno makiria turi haha niguo tuko tukimenya rugano rwaku na especially wi muciari utire hihi mwana uyu thibitari ri hakinyire haha ayoka thibitari na before that thabarĩ yaku hada ya mwana uyu haria yari ihana atia na hiyo no twire twarĩrĩrie horo wĩgie just take us through mwana adafu tuambie pregnancy journey. Okay. De nyina watu wana twĩrĩ kairetu niko kabere etagwo Njoki ndaici ke cukuru kari kirathi kia playgroup. Kahiga kwa second born riu niko twi thibitari nako na hindi karakinyirie mwaka umwe. Gaciarirwo
mweri wa May last year na no njuge pregnancy ndiarĩ na thĩna tigo ũrĩa mũtumia agĩkĩigua gũtahĩka kũmena irio imwe kũigua mĩrukĩ nĩ ĩramũ affect no hatiarĩ na thĩna ona ndathiĩ kliniki ndakoragwo ndio sawa na mwana mamũthikĩrĩria magakora mwana arĩ sawa ona hĩndĩ ya gũciara gũtiarĩ na thĩna ndamũgĩire through CS tondũ ona wa mbere arĩ wa CS na ona tutiekarire thibitarĩ mwana arĩ sawa twekarire 3 nights tuke discharge ota mũtumia ũrĩa ũngĩ hatiarĩ na dalili ona ĩrĩkũ ya gũkorwo hena thĩna hihi tarĩngĩ mamu wa Jenson kwĩte ũguo hihi no twĩre hihi nĩmũinũka mũciĩ hegũthiĩ atĩa mwana nĩ ũkũrĩrĩra na hegũkinyĩte thabarĩ yaku ya kũmũtwara kiriniki yarĩ atĩa hihi Jason etagwo Jason Kenya twakĩinũka ndarĩ na thĩna ongagũrwo wega agĩkũrorwo wega no agatũhe smile rĩrĩa agĩrĩire ona twathiĩ clinic tũgakora no arongerera kilo wega no araraiha na maũndũ mothe marĩ sawa no akinyia mĩeri 4 na nuthu nĩ agĩire thĩna wa kũhuhia tũgĩthiĩ thibitarĩ ya mbere mambire makiuga nĩ pneumonia ĩratũma akorwo na thĩna wa kũhuhia tũgĩkoma thibitarĩ no mũthenya ũyũ ũngĩ makĩona thĩna ũyũ nĩ ũrathiĩ wĩongereire koguo magĩtũtwara ICU nĩgetha ahote ona gũkĩongererwo oxygen na mahote kũmonitor makĩmenye nĩkĩ kĩratũma athiĩ o ndagĩka akĩgĩaga na thĩna thabarĩ ĩno tuge before mwana kinyĩtie mĩeri 4 mwana ũyũ arĩ sawa hihi movement ciake cigũkorwo cihana atĩa mwana ũyũ mĩeri 4 athiaga o akĩnyitaga milestones tũtanathiĩ thibitarĩ nĩ ahotete kũmĩrĩria mũtwe nĩ athakaga ona gũikara ũmũhetega support kidogo nĩ ahotaga gũikara gũthaka na sister yake nĩ akoretwo na njia gũtũmenya koguo ndarĩ na thĩna gũtirĩ ũndũ tũngĩeciririe na thĩna ona twathiĩ kliniki ndagĩtarĩ gũtirĩ handũ akoraga hena thĩna athiĩte oro wega rĩu nĩ thutha wa mĩeri 4 nĩ mũgũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ thutha wa kwĩrwo ena pneumonia hihi twambire gũthiĩ Gertrudes nĩkuo twambire tũkĩrwo hena pneumonia magĩtwĩra nĩ magũ tũrarĩ ũtukũ tomwe mamonite no rĩu ũtukũ makĩona no arehirwo no marathiĩ makiongagĩrĩra oxygen ĩrĩa maramũhe rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ndagĩtarĩ oka amũrora rĩ akĩona harĩ ĩno to pneumonia akiuga twambe tũthiĩ ICU kũndũ rĩu magũthiĩ makĩmũmonitaga raithi mahote kũmenya ũrĩa araendelea rĩu tũgĩgĩthiĩ ICU tũgĩgĩikara wiki ĩmwe ĩgĩthira wiki ĩngĩ ĩgĩthira ihinda rĩrĩ rĩothe arathiĩ o agĩthũkaga twanjirie na nasal prongs tukĩanjia rĩu gwĩkĩrwo nginya macini-inĩ na no tũrathiĩ na mbere na ndawa no rĩu thutha wa wiki 2 mahũra mbica gĩthũri makĩona pneumonia nĩ thiru no mwana ũyũ kũhuhia no araremwo koguo nĩrĩo manjirie gwĩciria nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩratũma aremwo nĩ kũhuhia tirio ndagĩtarĩ ũmwe kũu nĩ arĩ ona kana kangĩ tako koguo nĩ ahotire gwĩciria no gũkorwo tako to nĩ kwarĩ na kangĩ thibitarĩ ũyũ ta warĩ na thĩna ta ũyũ koguo agĩtwĩtĩra neurologist magĩũka magĩka test ya genes genetic test rĩu nĩho mekire makĩona ena mũrimũ wĩtagwo SMA mũrimũ wĩtagwo SMA rĩtwa rĩgima nĩ spinal muscular atrophy mũrimũ ũyũ ndũrĩ andũ aingĩ ndonekete andũ aingĩ na koguo ĩkoragwo ĩrĩ hinya mũndũ ona kũmenya mũrimũ ũyũ ũhana atĩa tondũ no gũkorwo na ndacemanĩtie naguo mũrimũ ũyũ ũaffectaga muscles ũgakora mwana muscles cirathiĩ igĩthiraga hinya pole pole rĩu ta rĩrĩa twarĩ kũu thibitarĩ tũikaikara tũgĩkorwo na ndarahota kũrũgamia mũtwe na tũgĩthiĩ kũu nĩomĩrĩirie magũrũ moko rĩu makaga gũkorwo marĩ kwĩhanda rĩu kahora kahora rĩu nĩho twanjirie kuona ona muscle tone
nĩ ĩrathira ũgakora rĩu ona guoko ka kũgũrũ nĩ kwanjirie gũcekeha nĩ ũrĩa muscles ciragĩthithirĩte. Rĩu mũrimũ ũcio ona no affectaga ona kĩndũ ta kũmeria, yani harĩa hothe hena muscles nĩ movement, kũmeria, kũmove mũtwe, yani harĩa hothe harabatara muscles. Rĩu twagĩikarĩire kũu no tukiona bill ni aneneha muno to ni private tukiuma kuo tugioka guku KU guku tuoka na kuo tukire ICU to no turabatara machini kuhuhia tukigioka guku ni magitwamukirire wega na ona o makikira mukonde murimu ni guocio riu kumia hau tirio gathabari riu reke tuge kanjirie to mbere umenyete murimu ugukorwo utari na meciria maingi no rukumi wamenya murimu ni uguthoma thoma ni ukwiretherwo ni ndagitari oho riu ukanje riu kumenya tafari uria ihana hita ringi wamburikirwo ni ici mwita family wa mbere hiyo na muterenge mutio murimu uyu ni uriku hihi mwawoire na njira ihana atia murimu uyu twereirwo Gertrude twari onie na muthuri wakwa tugitwo ni ndagitari agitwira test iria marekire niguo ciauma tukiamba gukirigwo ni murimu uriku tutiui agikianja gutwerethera murimu uyu ukaga ni genes igakorwo hari gene tariho na ikoragwo yumite hari aciari koguo magatwerethera muciari no akorwo nemwe gene imwe na iria ingi ndiriho no uyu ungiotagwo riu manyitana mwana umwe no agikiumena itariho na riu uguo niguo kwahanikite hari Jesu nike tuge ihinda riu ona twambire kunyitwo ni mshangao tondu ona ciuria iria maturagia makoria mwena wanyu ni kuri mwana uri waku atari ino ari o munini mwena wanyu kuri mundu utahotaga gwitwara uguo koguo ni mahanie ta matuhe mbica yatumire tugie na kimako tondu ona twikarite kuthu tweciragia no thiku nini tugikara twinuki koguo reke tuge twambire tukimaka muno arafu tugikaikara riu uri uragithii ukimenyaga uhoro wa murimu uyu ugagikua ngoro biu ukaigua karigwo iki dunia ya hanata ya keinamana alright thank you ni moka viftari ya KU na no ma confirm murimu uyu niguo himokire ku KU kwe hinda rigana mokire guku twi Gertrude twathire October tugikara ku wikinya riu tugioka guku mweri wa November ukiheo rifaro tukiheo rifaro tugioka guku riu tukoretwo guku kumio November ya mwaka ucio muhituku koretwo macini-ini okorwo ni ta kuria to ndarahota kumeria agakorwo ni kiritwo pipe itagwo peg tube ndaini koguo irio cirathie direct da na riu ari guku ugakora ni arabatara gukorwo akirorwo o ihinda tondu oxygen ingitwo ukigwa ni guguibatara mundu ugugiuka amuongere oxygen na akimushughulikire koguo akoretwo ICU ihinda riri riothe ni moka guku victory wa KU hihi ndagitari mako makimuhe kirigiro ati mwana ni akuhona kuringana urigiti uria mukihetwo guku kwa KU riu no tuge KU ni marutire mwana uyu wira uria wothe mangihota ona madagitari maria makoretwo makimurora ni merutire na ni moi wira wao riu twe guku ni mahotire gututwarithia uria murimu uyu uthiaga na dawa iria cirikiri kuo uririkane murimu uyu ni ria ti nduri moneki koguo na dawa iria cirikuo ri itikinyete Kenya utiriri Kenya na ikoragwo na goro muno riu ni matweretherete kwina dawa muthemba wa gene uria ucokagia gene iyo itariho dawa ino ina goro tondu muhiano waguo so riu ndagitari ni matweretherete ati murimu ungiaga kuheo dawa kana kushughulikirwo mwana ni hinya akinye miaka 2 na dawa iria iri kuo ironeka China
Nayo ya China irauma milioni 13. Iyo nayo ndawa iteithagia tondu ni gucokia iyo jini itariho na riu yacokia ni gukora riu mwana ona murimu riu nduguthie na mbere na mwana riu ni akwanjia wikata kugia icio milestones ni akwanjia ona ni akuhota kuma macini-ini ona undu angithio na ikare nyumba na ona muscles cidio igicoka kahora hinya. Alright, thank you. Hihi Mama Johnson nĩ tũĩ mũno mũndũ makĩria hihi angĩthiĩrwo nĩ mũrwaru nĩ ethaga hihi akenda kwaria na mũndũ hihi wana kwa mũrwaru mũrimũ ũcio. Hihi kwa kahinda gaka ka mwaka ũmwe hihi ũcemanĩtie na mũtumia hihi arakwĩra anake anakona mwana hihi ta mũrwaru ta ũguo mũngiumanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ? So nĩ njemanĩtie na aciari atatũ. Harĩ acio atatũ rĩ, harĩ ũmwe mwana wake ũkuhĩrĩirie mĩaka ya mwana wakwa. Mutumia ucio ni ari na kairitu ka mbere akikorwo na murimu ucio agipass ruwe na kahe ona kokena murimu ucio no ruko ni kahotete kuheo dawa ya gene therapy iri China na no tuge ni kara ni ka improve ni ugukora matana thie gatiari na da mubaga muno no ru tukeria na nyina ni ukuigua na horete thimu ni ugukaigwa gakiaria agine na hau thutha nyina ni aranjirwo na nikegaruraga na gatiahota kwigarura na nikumireirie mutwe so ru akona o kahora no marathi wega mutumia ucio ni akindeithagia tondu ona ni akiheaga hinya ukinjira uko ni marahota na ithu ntukuhota niguo na no aranyumiriria ngerie gwetha dawa ino tondu hari we arauga ni iteithĩtie mwana wake na koguo na ithu tuhe mwana witu dawa iyo kanya kau nigetha nake ahote ku improve na ahote na gugikara miaka mingi. Hihi urigiti ucio wina goro hihi thirikari hari handu ira chip in hoka ni horo wigie motungata macio ma urigiti tugeta ingi horo wigie kadi acio? Reke tuge mirimu ino itari mioneki muno the rare diseases ikoragwo iri miriganire ni thirikari ona ni ma insurance maria mariho ukoraga hatire na handu insurance igukitira na murimu toyo ukoragwo na mapataro maingi wa mbere dawa na tinyoneki na iria cioneka igakorwo iri na goro makiria makiria ciana ici cibataraga gukorwo cikirorwo every time o ihinda kwa ihinda na ukoraga ona aciari a ciana ici maita maingi ni gutiga muciari umwe ni atigaga wira nigetha ahote gwikara mutungate na mwana uyu amutungatire ni matumagira indo ta cia macini tubes cia gu feed indo cia gu suction ukakora ni mari na ka budget o mweri gaku rera mwana uyu na maita maria maingi no maguthie magethaga nurse na physiotherapist nigetha agĩukaga nyumba kurora mwana okorwo tu tita gwikara thibitari ta ithu no ru ni ugukora hari kindu ta SHA gutiri handu irakitira uguo tondu SHA kwa ihinda riri irariha o gitanda guku ICU dawa teno ndikuhota kurihira hatiri na option ya kumirihira ugakora ni burden hari muciari arugamirire indo icio ciothe na oho no undu muritu Vegi muno ndagĩtarĩ vegi muno Mama Johnson hitarĩngĩ no tũtarĩrie so far so good biru irathie oyongererekete hihi mugeretie ha na hitarĩngĩ mibango yanyu nĩ ĩrĩkũ gũtigĩra atĩ mwana hihi dawa yatuĩka nĩ gũka Kenya nĩ mwĩna ũhoti hihi wa kũmĩoya na hitarĩngĩ no ngenda andũ arĩa makorwo magĩtũrĩra kwa ihinda rĩrĩ machipi inha thĩinĩ wa family nĩ gũteithĩrĩria mwana Johnson agĩe na hinya na hitarĩngĩ acoke gũthiĩ mũciĩ kana hane ta ciana iria ingĩ riu ogo uga nitwikarite ICU ihinda inene twina mieri 8 na bill ya ICU titayo ya wodi ta guku gitanda ni ngiri 26 no gukora ta SHA irarihira ngiri 4 na magana mana ma 80 kogo balance ya kwa 22 gakora ugu watigona balance nene muno kwa tha ici bill itu ni ngiri 26 per day per day ugakora bill da ici kinyite 7 million huko na no twenda gwethera mwana ucio dawa nigetha
ona ahote kuma macini-inĩ tũhote gũkĩinũka mũciĩ ona tũkĩmuongerere mĩaka mũtũrĩre wĩna gũtũona ũkorwo na maica mũtũrĩre wĩna mwegega. So rĩu waringithania ũguo ũgakora tũrabatara mirioni ta 25 onganĩrĩria bill ĩno onganĩrĩrie ndawa ucoke rĩu wongerere tũtikĩrĩ tũragĩa ndawa koguo no tũragĩikara gũkũ na twagĩa ndawa gũkĩrĩ na test iria mũgũgĩka na no arĩkĩheo ndawa ĩyo. So rĩu tũgakorwo nĩ tũrageria gwetha ũteithio harĩ arata harĩ bamĩrĩ harĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩ hota gũtũ support tondũ o wendi wa mũciari nĩ kũhe mwana wake kĩrĩa gĩothe angĩhota na nĩkĩo tũrageria biũ kwa ũhoti witũ twethe mbia tũhote gũkĩshughulikĩra Jesu. Wow, thank you. Tũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyĩrĩka, we trust God. Hihi rĩngĩ mũndũ akwa agĩtũrorera hihi angĩgũkinyĩra atĩa kana angĩgũkinyĩra hihi we kana baba wa mwana na njĩra ihana tondũ nĩgũkorwo agĩkinyanĩria ũteithio wake? So harĩ niĩ no manginyĩre na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 608 556 ya ithe ni 0705 548 426 etagwo Simon. Koguo no matũhũrĩre thimũ ona mũndũ ũngĩenda gũcanga no acange na no tũrageria andũ aingĩ mamenye rũgano rũu koguo na mũndũ angĩhota kwĩra mũratawe na ũngĩ nĩgetha tũhote kũnyitanĩra tũrĩ ithuothe tũkinyĩrie mbia iria tũrabatara. Thank you. Niĩ ndĩ ta nyina wa Jason hamwe na famĩlĩ yakwa ona kairitu kau kangĩ gakwa ihoya ritũ nĩ tũhote gũtwara mwana mũciĩ ahone na tũmũtware mũciĩ twĩkare hamwe nake na nĩ tũĩ njĩra ya gũthiĩ mũciĩ nĩ gũkorwo twĩna mbia icio twakorwo twagweta. Koguo nĩ ngũkĩhoya mũndũ wothe ũraigua mũndũ wothe wa wendi mwega atuĩke wa gũtũhothera ona gũtũ support tũhote ku raise mbia icio na kũgĩra ndawa ya mwana ũcio na no mũtũkinyĩre na namba ya thimũ nĩ ngũheana yakwa nĩ 0725 608 556 hamarĩtwa njĩtagwo Ann Mercy Wanjiku. Mũrori toguo wakorwo kĩigua rũgano rwa ithe na nyina wa Johnson na arĩa toguo waigua marĩ thibitarĩ-inĩ kwa kahinda gatanyihĩire mĩeri 8 o ta ũrĩa ũĩ bill ya gĩtanda kĩa ICU ĩthiaga na mbere kĩambatagĩra o mũthenya na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ maremereirwo nĩ bill ya thibitarĩ ĩno. Ĩtĩkĩra toguo makwĩra ũhũthĩre namba ĩno ĩthĩ wa screen itũ ũkĩmateithĩrĩria no ũteithio ũrĩa ũngĩhota nĩguo makorwo magĩteithĩka na mahote gũkorwo makĩinũka na mwana wao arĩ mũgima nĩ mĩrimũ na ũrigiti njĩtagwo Maureen Wanjiru. Na riboti ĩyo ya mwanya ya Maureen Wanjiru nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtiriha kĩheo kabiru thaa ĩmwe tũcemanie cianda wega thaa ithatũ kũrehera maya na mangĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria ngatho cia mwanya hamwe na arĩa othe manyitĩra mwaro. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani, mũtũthĩrĩri na njĩra ciko etagwo Vivian Wangeci.